Thukuru wa muthingi wa Roka Preparatory uria uri mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa mathukuru ma andu kiumbe maria marahingitwo na kwambiriria biacara ingi thutha wa thukuru kuhingwo ni undu wa king'uki gia COVID-19. ira mwona kuwe Kwa ihinda ria mieri kenda, thukuru uyu urahuthikaga na urithia wa nguku na urimi wa irio itiganite na arimi amwe gukorwo makiruta wira wa cibarua guku niguo gwitiria muturire. Na riu tutigitie mathaa manini thukuru icokerie muthenya wa rucio. Bica thukuru-ini uyu ni ngurani, riu ukihariria kwamukira arutwo muthenya wa rucio niguo mathie na mbere na mathomo mao. No njire andu aria angi ona ni oho ati no nginya ukorwo na plan A na B ona kungihota ka C tondu rwa kwa cukuru teno we are near the town or in the middle of the town no tuike no ike kaundu kangi muira gwacoka kwagirire no gikore cukuru gwere riu no tuike thibitari maybe ukiundo takuno nginya mwira ikara giciragia no tuike mukawa kungihoteka no ire andu magikoma gikuo koguo no nginya mundu akorwo na reciria ri iguru ya uguo reka tondu uguo reka no kuke kiundu kigirie wike ungika ta next. Mwambiriria wa thukuru uyu James Kung'u kiharo kiria agarurite na gugitua mugunda ni mambitie gugicokia haha akiuria ene mathukuru kwihariria na njira igwete niguo kugiriria ciana kunyitwo ni murimu wa COVID-19. Mbere tuika cukuru kwari mugunda ni kuri mandarimaga ndari mwendia nyanya wa woma ndautaga nyanya pick up nyingi ngatwara gikomba ngendia riciria thira cukuru giuka giaka cukuru gitiga kurima koguo nikio kiharo gia thukuru riu gitingiraikanire kia indo ongemiaga no nime no riu tondu cukuru ni iracokwo kiria twikite ni gwita twitite mbegu cia nyeki kuu cimerage ria-ini nigetha ria rio mara rutige nyeki koguo no gu convert from this use to another kuringana na uria needs iguthi kiaraicaga. Ministry ya githomo ni yuritio kuigaga kieheri-ini kigina kinini kingihura njeki thukuru cia andu kiumbe amu thukuru nyingi ciahota kuremwo ni gucokereria. Thirikari mwena-ini wayo taraga tukorwo biacara-ini na gutire biacara gukorani itaguthondeka profit kuga kwa guthondeka profit ikue kithiake na ithui andu a private ni tweraga guikia ritho tukona no tuteithagia thirikari tondu ici ciana ici tuthomithagia ungiri murigo wa thirikari ko tutire kuo arutani atwandikite ungiri murigo wa thirikari kumethera wira ko tutire kuo. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Njitagwo Wainaina Kiarie wa Maci.